Mwana mwitu ni athiete mukaga na no kututhiaga ithuothe kugutaga ime na mburi ndionekageria hinju ndionekageria noru ya igongona orohuruka uhoro KK ngai akuhe utheri utatiraga wa hindi ciothe. And on behalf of the online family and digital platform na content creators na podcast yothe orohuruka uhoro our brother gwenda gwikona ihenya muno father ni tondu wa gutuhe ndagika icio ndagika itanyihire ithano jete aya makinya na twina aini na twina content creators matanyihire atano cio maingira matekugite handu ukai tuhetukite na ngithiaga na mbere father hari na PS wona twi guku ni atuma mucumari etagwo PS Tanui koguo hari family hari ara treasurer wa PS Tanui ni atuma condolences yake muthuri etagwo engineer John Macharia ni ekuneana mucumari wa PS Tanui akorwo akiona twi guku ukai na ihenya tuthi na mbere oka ekira mukiri daika mwe muriega ringi kiria atuma tucererwo handu tukurite na haha na hau twageire gacira ri ndona kahi ndakoria guthie kwina mathiko ma KK ri niku kahi kanjira gatioi ndathie makinya 40 ri kahi karia kanjita ndacoka ndakora getite kahi kangi kanjira uyu ni murata wakwa etagwo Maina na onake ndoi ithuĩ tukiurire atia turire uguo tugakoyaga policy itu tondu kanda ino ihurukite haha niratukenagia muno tanie tutiroyeine personally na ni njui andu aingi hamwe no ko mutiroyeine no uri arekaga ri ni uratumire tumenyane gire ti hega asante tagwo gikarati ucetagwo gikarati. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jitagwo Karejo wa Bogo ngorwo kimemerekia na kaboni yetagwo Kikuyu Vibes. Ithuĩ turehaga uhoro wa entertainment na ithuĩ twi family ya content creators litwaluzi jaba nini na a message kwa mundu gwitwo Dennis na timu yake no wega murore andu aya. Let's involve the content creators thini wa thirikari ukikoka na project ireko reke tuhe jaba ici nigetha ona cio ni ofosho na nigetha maundu maria marakorwo magituhinyiriria makorwo mari solved koguo mwathani agocwo na mundu gwitwo Zakaria Kariuki arohuruka uhoro. Asante sana. Giki gitagwo kikihi kihenjo kuri mararikia kihi uria kwina family mugie na thayu murata wakwa Zakaria ahuruke uhoro na ona inyui mutigitwo mugie na thayu na still mumenye tondu Zakaria ni athie murata witu na miaka iyo minini ona inyo no mugathie. Asante sana gutiri mundu gutura guku taihi koguo tutikire atia tukona nake muoyo-ini ucio ngituhetwo ni Ngai tiguo kuitũrigagirira family gei na thayu. Asante. Haya tutigarite oritwa iwe ukiukandeio kienda muhiki ndukanda mwire mutware thenema aini wetondeia na tigũtũrĩka ndendete wĩra. Haya pandere acio nĩ atumia bithi nake agathoreki njĩtagwo Kanema ngwendaga kũrĩria nyina family ya KK ndĩmere ũndũ ũrĩa ũtakĩhota kũgarũra nĩ gwĩtĩkĩrwo wĩkaga atĩa wĩtĩkagĩrwo tondũ ũcio ndũngĩhota kũgarũrĩka no nĩ wĩtĩkagĩrwo. Ithuĩ na inyuĩ mũtiroĩrarĩ hau tũkĩinĩte wiki ithatũ niĩ tũkwĩhe hinya na thabarĩ no ĩrĩkũ no yo. Thank you so much. Ngai amũrathime. Asante. Oritwa tu na ũrĩa mũndũ ekaga uithija ndagĩciaraga nyũmba itũ kaĩ matuĩkire mũndũ wa Ngai ciana iria mwĩciarĩire gĩkũyũ-inĩ mwana ndarĩ mwene no thikũ ici mũndũ ararĩrio nĩ kamwene kanyarire rũrĩrĩ mbere nĩ Mose gũkũ nĩkuo mũciĩrari thomeire gũkũ cukuru ya Nyamweru kũu KK athomeire tuokaga mathako. May God bless you. Hugo rĩrĩ itũra rĩa Kwarari Ngai amũrathime. Haya na wĩra wanyihanyiha wenje icio. Haya mwathani agocwo amarĩtwo njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ kana kũrĩa nenda-inĩ njĩtagwo Shifira tũrarutithanagia wĩra na Zakaria
kana KK, may his soul rest in peace, and I'm so sorry to the family. My condolences. Thank you. Aya. Mwathani agocwo. Praise God. Ni undu wa kulino aria moe guku. Jesu ni muriithi. Tungigeuka. Majitaga MC Hype D. KK was one of the people we were mentoring to become great MCs. Na tondu ni ahuruka. Undu tungiuga aroma makwega gwikaga atia. Ngai wa moyo amurathime. Muriega. Arĩtwa njĩtagwo John Macharia, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Baringo. Tutaga wĩra na mũthuri ũcio etagwo PS John Tanui, PS wa ICT and Digital Economy. Yeye ndo anasimamia hawa jamaa content creators. Na ameniambia nimwambie atawaita ndio muweze kumonetize content yenu. Na pia nafanya na Mheshimiwa Sudi. Haina shida. Sawa, haina shida. Na PS Tanui amenituma na shilingi 20,000 na nitapatia wazazi. Asanteni. Haya, leo ndio turekie. Ukao inakawajeni 1 minute. Kwa inakawajeni, ukawajeni. Unaturekie. Walegaji. Kwa inakawajeni. Tukarekie harufu. Bwana asifiwe. Father wetu jitawa Sofingo Habibiana family ya Zakaria na Dothe jitawa Sofingo Habibiana na demuini kyo daheo mwena wao ini na uyu no mwe witu na mwanake munini na newega andu metikire ati Ngai ni atumagira mundu njira ni undu wa kiheo kiheo kia mwanake uyu kirotura na aria angi othe makoretwo hamwe nao nyinaga na nyimbo cia kugoca Mwathani na cia bururi na nĩ nginĩte nyimbo nyingĩ gĩkuũ no gũkena kinya omũtĩ nũgũ yarũgĩre yaga gũkwega tũria wonje mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo airĩria atarĩ mweri kũrĩra itimũ rĩa kĩgera. One dance. Please, Olivia, Thank you so much, Sofingo. Photo dance. Photo dance.